matutire akristiano akigu ati tutingimenya tiri witu ni waki matingimenya irio citu ciari cia iriku magitutikiria irio twariaga njega mutigekitikire ringi gucokana thutha gutuika ngombo cia thungu mokire uko magitubatithia kia hinya warega kubatithio koragwo koguo kabatithio ritwa riria arenda gugwita ayo ni wega njitagwo Njogu wa Githĩnji ndi munjiro wa mbare ya Nguthiru rika ria Mwangi gaciarwo ni Irungu githaku kia Wanjiku ndi wa ndundu ya Gongoni na ni mugongoni wa KC thiini wa bururi witu wa Kenya. Mambura ni tamaya twatindo muthi na ni kuri igongona tuthinjagira Ngai ni undu wa gitumi mwanya gutiri mundu webundithire ni kubundithio no agakorwo ni etitwo na ritana kuma kuri Ngai ti mundu othe utuikaga mugongoni Ngai akoragwo etite mundu akamwamura kuma ari nda ya nyina agacoka agitwarithio ni athuri kahora ukoragwo amuritwo ni Ngai gatagati ka arume aria othe mwana wa Kahii. Ketu recently ria turari ria muthia turari kuria gwitagwo Kirinyaga Mwea turari muthenya wa Juma igongona ria kuhatithia miruru ketu ona no njae kurikana tondu ni maingi ona ruchu no tukuroka mangi muno andu aya thi ni ingimutuma na ingimuhoera na ndimurie ni ihinda riega muno mucagurite tithu tucagurite ninyu mucagurite na Ngai agetikira ruriri rwa Gikuri rwimenye tondu turite tuhinyiririo miaka 250 ni muthungu riu ihinda riri inyue ta andu ethi mwitikire kuma haha umuthi tondu ni mwaki wa kana muri guku kwa KC mutigekitikire ringi gucokana thutha gutuika ngombo cia thungu mokire uko magitubatithia kia hinya matwabatithio na michinga manyitite mwena wa umutho Bible mwena ule manyitite muchinga warega kubatithio koragwo koguo kabatithio ritwa riria arenda gugwita no ri tondu twabatithagio kia hinya tutienda kuga ni mehirie ni gututua kristiano matuturie no matutire akristiano akigu ati tutingimenya tiri witu ni waki matingimenya irio citu ciari cia iriku magitutigiria irio twariaga njega magitutigiria maundu maitu twekaga wega mutigo ya unduire miega koguo mbeu njithi ngumutuma umuthi na muthie na mbere uguo muri mutigetikire ringi gucokana thutha mukurie mitugo itu ya uguku muturie ugima wanyu mundu mwithi ikaraga mugima ndangiya ndangitunyana ndangiria kindu kiene ndangigikira muhakaine haria kanitio ndangihutia kindu atetikiritio nigetha ndagecambirie akoni mwanake ndangikoma na mwiritu hovyo gute mbegu ciake akoni mwiritu nake ndangikoma nake ni mundu uguo hovyo ati atwikage ciirude acha atwikaga mwiritu mwega kumenyerera ugima wake nginya riria akombwo ni mwanake wake nginya riria mwanake akagia na mwiritu murata wake makwendana agathia kera muciari wake nake muciari agathia kera muthuri ucio mwana waku ni arendwo gwakwa ni mwanake wako ni arenda mwiritu waku makaririria kana ni magirwo ni kugurana kana matiagirwo ni kugurana ugaciarwo ciana iri na kirathimo riu ciana cio muthi thoni nene muno mutigetikire gute mbegu cianyu gutuikage ati agikuno mari na ciana ciaciario ni mundu witagwo barabara ithu no ithu agikutu na ciana iretwo ithetagwo barabara street children na tugeka uguo na twina mabendera na twina ma president akuhi 5 tugakorwo gwitu ni gukoragwo ciana itari maithe ni thoni nene muno mutigetikire ithu tukorwo na ciana ta icio ringi mwana wa hira mwiritu ihu oya mwana tikironda urere ni tukurera tumuteithie no mutigacoka gwitikira ciana citu cikoragwo ikiria makoro barabara-ini mugikuyu akoragwo akiria matangi-ini ni thoni nene muno mwitikire tuthie na mbere ni tukumuteithia na gutara na gumuthomithia uria kwagiriire rutire muno nikio tani nyumire na rumoro tha 10 cia utuku na ndoka hana ndie mucara jetereire na utie mundu ndeteirwo rihe tigiti njukite ni undu wanyu ngienda gucokia ruriri na ruriri riu ni inyui ni twirutire muno na ndiko no mukinye 10 na ndakora muri magana murathimo na muthie na mbere na kuongerereka na muthie na mbere na guthomithio ni njoka kirathi kiu kia hwaini mutigatigiririe na moigwa kuria kungia nake maretana mugathie kuna iritu mugateithania gukura
mũrathimwo na mũthiĩ na mbere. Thayũ thayũ. Thayũ thayũ.